Tabarĩra ya njera-inĩ citũ ũmũthĩ nĩ gĩthomo kĩnene kuma gwĩ Susan Wanjiru ũrĩa nĩ muohwo njera-inĩ ya atumia ya Nyeri. Ndĩ muoho wa mĩaka 2. Tareke tũmenye Susan Wanjiru wega mbere ya aingĩrĩte njera. Mũtũrĩre wakwa nja warĩ wa kwangaika gwetha wĩra ngaruta, na ndokire njera ndĩna mĩaka 28. Thaa ici ndĩna 29, ngĩũka kuma nĩguo ngakorwo ngĩkinya 30. Ndereirwo Nairobi handũ hetagwo Kariubangi North, ngathiĩ gwetha mũtũrĩre handũ hetagwo Huruma, ngaikara Huruma mĩaka kuma 2007 nginya rĩrĩa ndokire kũnyitwo mwaka wa 2020. Ũhoro wa gĩthomo ndathomire ngĩkinya form 2, kwaga wa kũrĩha bithi ũgĩtũma ngĩtigĩra form 2. Thabarĩ yake ya kũingĩra njera yambĩrĩirie arĩ mĩtangĩko-inĩ ya gwetha mĩaramano andĩkwo kambuni-inĩ ĩmwe ya kwendia raini cia thimũ. Kuma thukuru Our Lady of Fatima to 2009 ndathire ngĩandĩkwo kwa mũndũ Embakasi ngĩikara kiumia kĩmwe, ngĩcoka ngĩgĩrwo nĩ tata makĩnjĩra ndingĩhota kũruta wĩra tondũ nĩ marenda thiĩ ngathome. No kũringana na mũtũrĩre ũrĩa ndaikaraga ndionire bata wa gũthoma tondũ wa mbere ndĩ mwana wa ndigwa, ndirĩ sister, ndirĩ brother. Rĩu ngĩona hatirĩ mũndũ ũngĩ ngĩhoka na mũtũrĩre wakwa, no thiĩ ndĩyetheire maica mbere. Ngĩcokia gwa tata ngĩikara mweri to ũguo akĩnjĩra ndekwamba kũndwara thukuru nyambe tutarute wĩra. Ngiuma gwa tata ngĩcoka Huruma handũ hetagwo Kĩamaiko, ngĩikara Kĩamaiko. Hau nĩho ndonanĩire na ithe wa ciana ciakwa, kĩnjoya kĩnjiga, tũgĩikarania nake nginya 2018 nĩguo twatiganire. Kwĩ 2018 ĩyo mweri wena date 18 ngĩthiĩ ngĩingĩrio skudi-inĩ ya Safaricom ya kũrũria raini cia Safaricom. Hau nĩho twamenyanĩire na mũrata ũcio wakwa ngwĩraga etagwo Maureen, tũkĩruta wĩra nginya 2018 hau November-inĩ. Wĩra wa kwendia raini wacokire ũkĩmũrehera rĩciria rĩa kũruta wĩra ũtarĩ mĩnoga na wĩna mbeca. Twarĩhagwo na commission 7 nĩ ũkũinũkia 210 yaku. Ũrikana rĩu wĩna ciana 210 ĩyo nĩ ikwenda kũrĩha rent, 210 ĩno ciana nĩ ikũrĩa, 210 ĩno no ĩkũrĩha daycare. Tũikara na Maureen tũkĩruta wĩra wa Safaricom. Kwĩ 2019 mweri wa 10 nĩguo connected na mũndũ ũcio atũmire ngĩingĩra njera. Susan rĩu ambĩrĩirie kwandĩkithia raini akarĩhwo mbeca, waganu mũtheri akĩmenyaga nĩ ũgwati. Akĩnjĩra nĩ ngũkũnengera namba mwaranire na mũndũ ũcio, ngĩmũria no, akĩnjĩra etagwo Bob. Ngĩmwĩra nĩ sawa, niĩ ndirĩ na thĩna. Agĩcoka akĩnjĩra aca ndigũkũnengera, reke ndĩmũne harĩwe akũhũrĩre thimũ. Bob nĩ ndiũĩ kũrĩa akoragwo tondũ ndirĩ ndamũmĩti, ndingĩkwĩra no, ndiũĩ ũrĩa ahuana, no rĩtwa ndamenyaga etagwo Bob. Ngĩmwĩra nĩ sawa, akĩnengera Bob namba yakwa ya thimũ akĩhũrĩra akĩnjũria halo, nĩ wetagwo Susan? Ngĩmwĩra atĩ nĩngũgũtũmĩra tũraini hau wĩke atĩa ũndigistire. Ngĩmwĩra nĩ sawa tondũ ndarĩ na till number ĩyo ya M-Pesa ya kũregister line kana CCK tondũ nĩ twaheagwo tukaingĩra nacio field. Ngĩmwĩra nĩ sawa, mbere akĩndũmĩra raini 5 ngĩregister, akĩndũmĩra 500. Mũrina yuka akĩnjĩra kũrĩ 500 macio 5 ũkũrĩa 250 ũnengere kĩ 250 tondũ niĩ ndetha wĩra. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna. Rĩu kũrĩa wa Safaricom hĩndĩ ĩyo tũtiabataraga mwaka wa gũciarwo tondũ waroraga serial number ya ID ũkamenya ũyũ nĩ warĩ, ũkamenya nĩ wa 90 nĩ wa 80s ũguo. Agũtũmĩra marĩĩtwa na ID number. Rĩu akĩndũmĩra ngĩanjia wĩra, ngĩingĩra nĩ ndĩrathiĩ Safaricom ngendia tũnini, ngacoka nyũmba akandũmĩra o mũthenya 5 3 ũguo. Tũkĩmenyera ũguo akĩnjĩra ndona wĩ mũirĩtu mwega na ndagũtũmĩra wĩra na ũkandutĩra wega, nĩngwenda twĩke atĩa to advance tũthiĩ handũ hangĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa, niĩ ndirĩ na thĩna bora nyone kĩ gĩa kũhe ciana ciakwa. Akĩnjĩra sawa, ndĩrenda wĩke atĩ ũthiĩ woye raini ya Equitero. Ngĩmwĩra sawa, nĩ ngũthiĩ kuoya, arabu njĩke atĩa? Akĩnjĩra we amba ũthiĩ woye raini nĩngũgũtũmĩra mbeca ciakwa ya kĩ KRA pin. Ngĩmwĩra nĩ sawa, akĩndũmĩra 250 ngĩoya KRA ngĩthiĩ Equity Kariubangi ngĩoya raini ĩyo Equity. Ngĩmũhũra thimũ ngĩmwĩra raini ndĩnayo. Akĩnjũria nĩ wanengerwo? Ngĩmwĩra nĩ waheana namba ĩrĩkũ? Ngĩmwĩra ndaheana ya Safaricom in case of anything nĩ mekũnjetha nayo.
akijira ni sawa iga raini ningakwira uria gakate ikanginyira gikara na raini akuhe kiumia gwa Safaricom no ndiratiga gikara na raini akuhe kiumia credit kiu ndekirite ngihuthira kuhurira andu gigithira na ngioya raini ngiiga ria ndigire raini ndiwira akihurira thimu akijira haro ningwenda twaranirie unjethere iritu angi moya raini cia Equitel na undumire unengere Murina ndumire ngimwira ni sawa ningwika uguo ngiuria ndathie ngoria mwiri tondu aria twathiaga na ona bethe ni mari desperate tondu wira ucio ndwari muhuthu kwaria ma ucino ni riwa rimwe ni uthire customer ukamuria ni ukugura raini agakuria hii niko nayo ni kule unaona ukamuria utanunua raini naambia nyinyi ndio wale watapeli mnaambianga mtu mnamregister raini mnaiba unaona maundu tamasho a lot of challenges were there so oera mundu kwina wira handu oya raini Equitel umuhe ngiri akona tari kindu kinene muno ngiri iyo makijira sawa Suzi nito wekata ndukwaya ningi ndi mundu talkative muno na socializer riu ona arata kwa ndamoragia makajira Suzi kama ni form tutaenda ngemoya wathi mundu akwira ati sina KRA pin ngamuhura thimu ngamwira bobo aya andu matire nake KRA pin akajira sina shida na hiyo KRA pin nigutumira mbeca mathima kwa KRA pin akindumira mbeca ciiritu 5 ngiri 5 githie ngimoithia KRA pin tugithie tukioya raini cia Safaricom hari na mwiritu ariho mũgarũ etagwo ya plina chengari accused wako tugithie nao tukioya raini icio cia Equitel line tugicoka na ngimera atiri no thamiri yakwa riria anjirie ni ngutuma ndire na thina wa KRA pin ye ni ndambire gukua ngoro gicoka ngiuria ici raini niki irathie gwika no riu tondu iritu ni ukimereire form we uguo yetagwo kwina form we ndungimeiguithia ningi matige kiatia matikoye tugithie na Equity na ngimera ici raini ni twoya no twarike kiumia kimwe mundu athie kiatia a replace line yake tondu tutiramenya kurira atwarwo na nie ngirikania na rugano rwiku raini yakwa ngioya ya airetu acio ndathiite na ngioya nginengira muri ngimwira ati ndui kinyiria bob tondu we niwe wikite atia umwini ndimui akinjira ni sawa tiri na thina nie nginengira airetu aria ngiri kiria ngiri ngiheana 500 kuri mwene gwetha wira ona kuhanora uguo wira uyu nduguthi ihinda iraihu no ekunyitwo wanyitirwo atia muiretu ngikara kuma 2019 mweri wa 10 December ini hau ndokire kunyitwo 2020 mweri 14 kunyitwo ni undu ati ni nie agent wa kuoya raini icio ngaheana kumanisha ni ndiramenya aria turarikate aria turaia nao aria turarutania wira nao nikio gatumire nyitwo ya plini akire uguo raini ya Equitel wikuoya ni makwiraga uheane namba ingi in case of anything ya plini aheanite yake ya Safaricom iria ahuthagira raini eno ya plini igithie kiya 280 makenda gwe 2020 mweri 14 ngiuka nginyitwo thigari cio kire gwakwa ngiciuria niki kijira ndanyitwo tondu wake wici ngimoria wici wake niguo ya plini andariirie tondu nie ndiamenyaga accused wakwa kijira Suzi laini yangu ya Equitel yenye nilikuwa nimekupea iliba 1299.9 karibu ifike 1300 ngimwira iliba aje akijira na nie ndio na nilishikwa juzi ngimuria hiyo juzi mbona huku nipigia akijira danyitirwo fegi riu murato uyu wakwa nake kiria giatumirwo nake anyitwe ni mbeca ni ciingirire raini ndari nayo raini ni yathire no Equitel ndio ni Equitel kana ni amamutumire message you have received 299.9 from Jenelika Wanjiru Kenya na kia agithie kuruta mbeca agithie Equitel ya mbere akirwa kwina challenges ya mitambo akirwa athie Wednesday akirwa hapana ile line yako iko na error no replace ile tondu nduri akirwa ndungihota ku withdraw from Safaricom na ni Equitel no wikire atia wabe replace Equitel akigwa sawa ni aku replace Equitel akireplace akirwa sasa uende uke nayo for 24 hours ikue nini active nigetha uhote wika atia ku withdraw mbeca agithie aikara for those 24 hours
akiuma agithie ninge Equity Kariobangi akirwo tu tuma headquarters tondu mbeca ici turona haha kuri mundu wanyu hihi uri ruraya akiuga aca kuri biashara rutaga akiuga aca akirwo na mbeca ici cie guku ni ciga na ndamenyaga ni ciga ni iria cie raini-ini ona akinyitirwo hau riu watwarirwo Nyeri niki na acio mwarutaga waganu ucio nao meku mwene cira na mwene mbeca icio ari wa guku ari wa Kiawara mundu ucio akonetwo akerwo Equity ni maraheana roni ya milioni 1 na ni ara apply ite by coincidence wituka ni arekete atia alikuwa ame apply for that loan akihurwo thimu na namba ici cia Safaricom ciumirie cia 01 akiona ni mane Equity agents airiwa atiriri thie kure mpesa yaku tondu ni ura apply ite for loan udial agitumirwo kodi iria egwikira riria ekirire kodi uguo noguo mbeca ciathire agikara aithia akiripoti riu riria aripotire by coincidence wakati ana report ugituka ya plina keko ari headquarters ni munyite niguo etirwo Nairobi agithia headquarters ndio ria erirwo mwene mbeca no ithuĩ tukireho guku ndaheirwo bodi ya 500,000 500,000 ngiremo ni kuriha ngikara guku mieri 8 ndathia igoti ngetetera at last riria corona ingirire ngiheo free body ngiuka ngisainirwo ngiuma gwituika ni abscond igoti muthenya umwe nginyitwo ngicokio guku murata wakwa agitigwo ku accused wakwa agitigwo nja riria tigire ninge ndoka guku ndirikara mieri 8 months 2 weeks niguo ndonire kaba guthie njitikire andu a gutura rumande after witikira ndingikwira uria accused wakwa erirwo tondu ndamutigire cira muria ri wigwitikira cira wewe ohagwo ucio ngi agatigwo kung'eng'ana na cira Susan kuona we ni munyite ni aranyumburira ati uyu ni waganu ukoretwo githie na mbere kurejistithia raini mostly aria maregistaga tio maiyaga nacio ni kuhuthira mohuthagira iritu angi na kuunja mukaruta wira ucio in case kungiumira thina we muregisti wa raini wo kunyitwa no ti ureka atia ti ureia nacio thigari ndamanengerie namba aria manyitire magitwire inywe muriritu anini muno na kuringana na uria turona mbeca ici itire ireka atia irarutwo ni ngimera ni ngumwira uma ngimanengera namba ngimera uyu niwe ndakoretwo ngicommunicate nake uhoro wigie ki raini cia Equitel makinjira sawa ntugo track reke twambe tuthie igoti tuhoye another 4 working days nigetha twike atia uthuthuria witu mokora mutari guilty ni tuwika atia mukurekio arauga ndangienda ringi gwikora njera ori ciana ciakwa ndacitigite Nairobi kuri my aunt no at last ithe ni acioire igithie gicagi kwao riu Susan ni athomete na riake na ni araheana mukana munene muno kuri ayuthi kazi ni kazi ndio lakini kwa wale wenye wanatumia details za wenyewe tafadhali ni mbaya na si mzuri kwa sababu unapata unaletea mtu innocent maisha yake unaikata juu ukishaingia kwa jela vitu zako huko nje zimekatika na mutorero wa jela kwa riama timo hutho ni muritu muno oikara waguo nduri na program ya anything concerning you ni gubangora bango irio ni kuheo raheo maisha makwa magithiete na mbere muno tondu ni ndari na goals iria ndaigite ndina mwiritu urathi class 2023 iyo igire mbere muno njetago Simon Kibe na iyo ni tabarira ya njera-ini citu.